Atongoria makanitha matiganite rungu rwa kanjũ ya makanitha kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matugĩtwo nĩ thirikari ya Governor Francis Kimemia kũrĩa mahete certificate irĩ ta njĩra ya kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita itemi harĩ kũhũrana na gũtherema gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Akiaria hĩndĩ ya kũmatugana certificates ici, Governor Kimemia augĩte makanitha nĩ makorirwo magĩteithĩrĩria na njĩra nene kuona nĩ mathomithagia mũingĩ rĩrĩa magĩa na ciũngano, na oho makanitha gwĩtĩkĩra njanjo cia COVID-19 igatwaragwo makanitha-inĩ na andũ magathecwo. Nĩ tũthecete andũ njanjo boosters cirĩ okua no njũrie andũ arĩa mekuo hasa andũ arĩa kũrĩ mathiĩ mathecwo, na mũthĩ twacokeria pastors itu aingi muno kurugamira ari angi ara marute wira munene muno. Akiaria hĩndĩ ya mambura maya mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha kaunti-inĩ ino ya Nyandarua Josam Kariuki nĩ atũgĩrĩte itacukia rĩrĩa akiuga thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩgĩkuruhania makanitha maũndũ-inĩ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ wa bata. Twanyitanire kanitha tukinyitana county government o hamwe na national government, na nĩ ũndũ wa kũnyitana ũguo nĩkĩo tũraigua nginya namba ya andũ arĩa magĩrĩ na mũrimũ thĩinĩ wa kaunti ĩno yarĩ thĩ mũno, na andũ arĩa magĩte na ũndũ wa gũthecwo cindano ya COVID namba yao igũrũ mũno. Viongozi wa dini walijitolea, hakuna wakati walitulia, walitembea kila mahali kuhakikisha kwamba kila mtu amepewa maneno ama information. Rĩu atongoria ya makanitha magĩthiĩ na mbere kũria mũingĩ ũkorwo ũgĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Mbeca icio cia COVID ũrĩa ndũiga milioni 89 tuongereire ingĩ 11 gĩkinya milioni 100 turaka thibitarĩ nene ya kũgirĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ itiahũthĩrirwo ũru. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.